Ciĩko cia ũici wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na njĩra nene, kahũa gakĩiywo ithĩinĩ o ũndũ ũmwe na mĩgũnda-inĩ. Akĩaria mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru minista ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ akũmithĩtie ciĩko ici, akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona kũrĩ na andũ mararĩa thithino ya arĩmi. Mwĩino njĩrai no araiya kahũa njĩrai ko mũndũ aumĩte Nairobi gũka kuiya kahũa gũkũ anga tothuĩ tũreiyĩra na tũrarega kũnyita andũ acu nĩkĩ. Muthoni augĩte arĩa maratabania ciĩko ici no aikari a Kirinyaga ĩndĩ maraiya kahũa gaka na gũcoka gũkendia mũkohoro. Korwo no ũramenya mwana waku nĩ waiyaga mwarĩrie ĩka atĩa kana ũmũretere batha mwarĩrie. Andũ nĩ matige kuiyanĩra kahũa, igũta nĩ itige kuiya kahũa, na twegua andũ arĩa maroka gũkũ makĩgũraga kahũa kando twamegua me gũkũ acu nĩmo tũkũnyita tũkuga nĩmo maraiya kahũa gaitũ na acu nĩmo tũgũtwara njera. Tondu kuya ningi gutimateithia ni mathii macarie wira ungi wa kuruta matige wira wa wii ugu no gunde ngiuga tondu ni njui ni gutwikite kuru muno na ndirikirwe ngi andu mekarite bandu baruga riu matigucoka kunyitei makamatiga ugu megucoka kunyitei na makamabundithia bandu bo bundithio ni thi. Please reke mundu ebundithie na atuike mundu wa kumenya ati ni thithino ye ni arekata. Muthoni nĩ orĩtie maabitha borithi gũkorwo marĩ maitho na kũng'ethana ekinaya ya ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩtwo mbaru nĩ mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangui wa Ngirishi. Kama unajua mtu yoyote ama unashuku mtu yoyote, enda kwa DCC umwambie. Hata DCC atasema yeye ako under oath, hawezi akakutangaza ni nani aliniambia. Yeye ukimwambia tu nenjoe kwa ngania na ngania kuna mundu atachukua hatua na hata sema ni wewe umesema. Twaririe ciana citu na tucoke to make sure ni twagĩa na security nyingi ya kurugamira kahũa tondu kahũa gitu kangiwa thutha wa kurimira mwaka mugima ucoke ukaga mbeca ni kĩeba kĩnene muno niguo na mwacumaria ni meke atia ni matige kuiya. Ihinda rĩu Muthoni nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tondu nĩ ndĩrenda bado tunyibanyibie ndeto cia njobi makabo, ndeto cia thigara iria iroka cia gwĩkĩrwa soketi-inĩ nĩ ndĩrenda tunyibanyibie ona mbaki tondu mĩrimũ ĩrĩa iroka fatha iroka inyitanĩte kũnyitana nĩ ũndũ wa indo icu ndagweta. Ũgakora nĩ tũthikire andũ ma cancer mũno tondu rĩu ona mũgucia wa thigara na mũgucĩrĩru abau bakuhĩ monde meki kabo kĩrĩkũ kĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.